Ni arũgamĩrĩria matinga 10 ma macani kuma mwena wa Murang'a arĩa meyumĩrĩtie kũregana na igeria rĩa arũgamĩrĩria hau kabere matinga-inĩ arĩa marendaga kwĩgwatĩra ũrũgamĩrĩri wa ithĩ ici. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa ihinda rĩrĩ, arũgamĩrĩria hau kabere marĩ na guoya wa gwĩkwo kwa ũthũrimi wa mathabu ma ithĩ ici, magĩkwĩra mathabu maya kuonania ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna. Mangĩonwo mathiĩte factory andũ mamenye mokĩte na kanyanga, no kire factory arĩ mũtui wa macani kana arĩ mwene macani aikorwo na kĩũria angĩenda kũũria thĩinĩ wa factory. Aruti a wĩra nĩ kũmaka mamakire na marigwo nĩ atĩa tondũ mathire atĩ mambĩrĩria gũthiĩ, ona nĩ mandĩkĩte marũa-inĩ mao mambĩrĩria gũthiĩ nginya kũndũ matagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Na mũndũ wothe wagĩrĩirwo gũkwe director arĩ mũtaratara ũrĩa ageragĩra. Ũcio wa gũkĩra thutha wa nyũmba agetua nĩwe mwene nyũmba nĩ tũkũmũkana na njĩra nene mũno. Ningĩ arũgamĩrĩria nĩ mekũĩirwo kwenda gũthararia mĩhang'o ya ithĩi, ũndũ ũrĩa ũgwetetwo ta wa gũcokia na thutha makinya marĩa makinyũkĩtio harĩ kũgacĩrithia thogora ya cai. Anyago in the team procedure marahũthĩra ya kuga atĩ twehere tio twahũthĩrire tondũ ithuĩ twagire na rugarĩ rĩrĩa twagire na CR12 nĩyo yatũmire tũingire factory. Koguo factory directors kũrĩa guothe mũrĩ mũroke thĩinĩ wa factory nĩ cianyu, angĩkorwo kwĩna cira ũkĩte mwerũ no tũkĩmenyithio, no ũrĩa njũĩ nĩ atĩ gũtirĩ handũ na hanini magĩrĩirwo kũingĩria kũgũrũ. Ithuĩ tũkuga thirikari ĩmoere makinya na merwo matige gũthũkĩria mũrĩmi. Akorwo igoti nĩ rĩgatua tũcoke kĩwanja tuthiĩ tũgathurwo, ithuĩ tũtirĩ na thĩna. Arũgamĩrĩri aya nĩ merũmĩte kĩni kwaga gwĩtĩkĩria mũndũ o wothe kũgeria kwĩgwatĩra hinya wa ũtongoria na hinya, rĩu ũndũ ũyũ ũkĩgwetwo ta kwagarara watho. Kuma rĩrĩa tuoire factories twakorire mathũkangĩtie factories na nĩ tũhotete kuongerera maciaro kwa mũrĩmi kuma ciringi 14 nginya ciringi 21 o mũico wa mweri, na tũrehaga mbeca icio kahinda karĩa kagĩrĩire. Mũndũ nĩ ambagĩrĩria gwĩcukĩra arĩa kũraihu, ũguo meterere mũcere ũhwe maĩ, okorwo arĩmi nĩ mekuga mathiĩ na maingĩre factory mathiĩ na mbere kũrĩhana macani ũrĩa mendaga kũrĩhana, ũrĩa maiguaga wega kũrĩhana mweri 30 mweri 28 kũu ũguo, meterere mũrĩmi akorwo na kiugo kĩa mũico. Maheni marĩa makoretwo makĩario atĩ nĩ gũcoka tũracoka na thutha, ũcio nĩ mũndũ wa gũte andũ arĩa angĩ tũkoretwo tũthiĩte na mbere. No meranĩire gũtigĩrĩra nĩ manyitanĩra na thirikari nene na cia kaunti gũtigĩrĩra mogarũrũku marĩa magĩrĩire rũhonge-inĩ rwa macani nĩ makinyanĩra. Tũngĩrora thĩinĩ wa mathogora ma mwaka ũyũ nĩ mega gũkĩra mwaka ũcio andũ acio marĩ kuo cia kũrũ. Harũni Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.